Mwiraguo murimi umwe ndaiyuragia ikumbi na kiara kimwe gitiuragaga nda na nikio Endwa aya 13 macokanĩrĩire umuthi na kuoya mĩhĩtwa yao ya gũikarania hamwe kĩhiko-inĩ gĩa kanitha. Na imwe kwa imwe marurugana na kuoya mĩhĩtwa yao. Amwe ao makiuga ni makoretwo makĩrirĩria kuhikania na njĩra yo kuona ni ũndũ ũkoretwo ngoro-inĩ ciao. Tuwe kare njĩra ĩngĩ me thutha matekĩte ũguo ona maingire na ona maiguire kamũrio kau. Ũthĩ nĩ mũthaka mũno. Wa mbere ni tondũ wĩna andũ aingĩ tũrĩ brides aingĩ with different color codes. Mwena-inĩ wake mũthikabu wa makanitha ma ACK Diocese ya Machakos Joseph Mutugi ni ũririe makanitha metĩkire kuhĩmbĩria njĩra ta ĩyo nĩguo kũhotithia arĩa matarĩ na ũhoti wa gwĩka ũhiki kuhingia kĩroto kĩao. And we cannot go succeed outside if our families are weak. We are praying for every marriage that they will find joy even as they live as husbands and wives. Mugena ku kaunti ya Nakuru Joseph Kang'ethe Ng'ang'a na mutumia wake Winnie Kang'ethe ni makorirwo na ihinda rĩa mwanya thutha wa gũkorwo magĩkũngũĩra miaka 50 kĩhiko-inĩ kĩao. Kanitha-ini wa St Marys Syokimau Bahati kaunti ya Nakuru. Ogo ni mahoya na gitio mahoya Ngai nigetha Ngai amateithie nigetha toro twi mbere yao na matukinyire. Kuringana nao kĩhiko nĩ gũkiranĩrĩria kũrĩ thĩna kana gũtarĩ kuria moire mweke ucio na kuria mbeũ njĩthĩ mende ihiko ciao na makĩria mehoke Ngai ũrĩa niwe mwambĩrĩria wa ihiko. No kĩhiko nĩ gũkiranĩrĩria na gwĩtiganĩrĩra na kũheana gĩtĩo. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwihaki wa Kamau.